Hau niho tũgũtirĩha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩkũ, nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩgetha tũkĩnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra, nĩgetha atũmenyithie marĩa makĩrĩ kuo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩrecirĩria mararĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩamũkĩra motungata kana motungata na njĩra nguhĩ, motungata marĩa ma hi na hi. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ mũtino wagĩa, mũndũ agĩrĩire kũgera njĩra ĩrĩkũ na wagĩrĩire kũgera gacĩra karĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩona. Ririkana ũngĩenda kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, namba itũ ya SMS nĩ 22888, nĩgetha ũkorwo ũkĩũria kĩũria gĩaku, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũgwati, hĩndĩ ĩrĩa wekora wĩna mũtino kana maũndũ ta macio. Rĩu ndĩrenda gũthiĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio nĩgetha cinane na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra. Njamba ya wĩra, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, mũthuri ti Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes, nĩ twathoma ũhoro wa tũronda twa ndaĩ. Ĩĩ. No ndacoka ndamenya nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo kuo metagwo mĩtino. Ĩĩ, mĩtino ĩkuo. No nĩ mweka ũru to mũtinagĩcokeria kĩũria Kamau akĩũria. Nĩ angĩacokerio nĩguo ndagakĩũrie rĩngĩ. Nĩ mathaa twaria raici, mathaa mathiĩte mũno, na nĩ mathaa maku ma kĩmũrĩ. Na ndikwendaga gũtunya ndagĩka ingĩ nĩgetha ũtwĩre nĩguo ũrĩa mĩtino ĩngĩũka, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ngwĩta Ngecũ rĩ, nĩ agatarĩria maũndũ macio na njĩra ndaya. Ĩĩ, ũmũthĩ tũrenda kũrora ta rĩu nĩ watemwo nĩ ũndũ wa mũtino. Nyama yagwa thĩ. Ĩbatiĩ gũcokio atĩa? Okay. Eh, ndiũĩ kana kwagĩa na accident. Nĩ wahũra nguo nĩ icicio nĩ kĩ, nĩ wathũka. Hihi ũbatiĩ gũcokia atĩa? Na ningĩ harĩa casualty. Nĩ wakinya thibitarĩ. Eh, ũbatiĩ gũtangĩrwo atĩa kana accident nĩ yekĩka handũ. Rĩu koguo tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio thĩinĩ wa mĩako ĩrĩ mũthenya wa mweri 11 wa September, nĩ ya kwarĩrĩria maũndũ mamwe ta macio tũkwaria mũthenya ũmũthĩ. Thengiũ, kĩharo nĩ gĩaku, mũndũ ũgwĩtwo Waihũra. Asante sana. Cio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani o ta mũtugo, Thaburi 126 kamũhari ga 5 na 6. Thaburi 126 kamũhari ga 5 na 6 ĩrauga, arĩa mahandaga makĩrĩraga marogetha makĩrũhagia nĩ gũkena, arĩa nao maumagaraga makĩrĩraga makuĩte mbegũ cia kũhanda makahũndũka makĩrũhagia nĩ gũkena makuĩte magetha mao. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Thaburi 126 kamũhari ga 5 na kamũhari ga 6. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria maũndũ macio, tũraria ũhoro wĩgiĩ emergency, na tũrauga mweri wa September nĩ ũhoro wa gũkũngũĩra ũhoro wĩgiĩ ũheani wa kũgeria maita maingĩ nĩ gũthara ta gũthara muoyo. Na twĩna ndagĩtarĩ Mũkami Gĩtharĩki. Ndagĩtarĩ, ndiũĩ kana ndahota gũkũgweta ũrĩa kwagĩrĩire. Karibu sana, nĩ wega ũgĩtwĩra. Ndakorwo ndeyũria haya, reconstruction, hihi atĩ gũthakaria, atĩ mũndũ agathiĩ university mĩaka 5. Karibu sana. Thengiũ mũno. Nĩ ngenete gũkorwo haha. Wĩtagwo ũguo ndagwĩta? Njĩtagwo Dr. Mukami Gathariki. Gathariki. Yes. Oh. Wathomeire, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ciana iratonya university. Yes. Ĩno mũndũ nĩ agũthiĩ university? Ĩĩ, thomete mĩaka mĩingĩ mũno. Ona andũ nĩ marigagwo tondũ twakorana nao matindaga makĩnjũria, ũrĩ o thukuru? Ngamera ĩĩ. Thabarĩ ĩno nĩ ndaihu no nĩ njega. Mũndũ anjagia o ũguo, ũgĩthiaga primary ũgathoma, ũgathiĩ secondary, alafu ũgathiĩ tũmĩtaga undergraduate, ũgathoma mĩaka 5, ũgatuĩka rĩu ndagĩtarĩ wa andũ othe. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ medicine kana nĩ surgery kana nĩ kĩ? Tũmĩtaga Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Rĩu wathoma ũgathiĩ kĩndũ twĩtaga internship. Internship ũkaruta mwaka ũmwe, rĩu ũkakorwo specialist wa kĩndũ gĩothe. Thutha wa mwaka ũmwe rĩ, ũkaruta rĩngĩ mĩaka 2 nĩgetha ũmenye rĩu nĩkĩ ũkũhota gwĩka. Rĩu thutha wa mĩaka ĩno 2 rĩ, ũka No amba wathome ĩrĩa 5. Ĩĩ, no athome 5. Na hĩndĩ ĩyo nginya internship nĩ included? Ĩĩ, nĩ included. Rĩu nĩgetha ũkĩgĩe skill, moko mahote kũruta wĩra wega ta ndagĩtarĩ, tondũ namenya ndagĩtarĩ, ũndagĩtarĩ nĩ apprenticeship, nĩ moko maku. Ĩĩ. Nĩ kũramata. Ĩĩ, nĩ kũramata. Ĩĩ. Warĩkia hau rĩu rĩu wauga 5. 5. Nĩguo twongerere ĩngĩ 2. Ĩĩ. Rĩu ĩyo 2 nayo rĩu rĩu nĩguo ũgacĩre. Ĩĩ, ũgacĩre. Ĩĩ, koguo nĩ mĩaka 7. Ĩĩ, ũcoke rĩu wĩcirie. Nĩkĩ ũrenda gwĩka nĩ gũkorwo. Ta rĩu we rĩ, ndĩrona wĩ reconstruction na aesthetic surgeon. Yes. Rĩu Brenda nĩ aroiga atĩrĩrĩ, arona ta kĩrĩa gĩake gĩ kĩraihu kĩreru, nĩ kĩbatiĩ gũcokio. Ũrĩa tũrona atumia atĩ marenda kũhana mbakũri, nĩ ũcio nĩ wĩra wanyu? Ĩĩ, ũcio nĩ wĩra witũ. Botox nĩ ndũ? Botox nĩ ndawa tũthecaga ta mũndũ ena raini haha na nĩ ũrenda raini icio Nĩ ũndũ cithire. Andũ arĩa marakaraga magakũnja gĩthithi. Ũguo. Tũgatheca. Na angĩ mang'athagia. Ĩĩ, raini icio cigathira. Gũgeka gũkarũngara. Ĩ mũndũ ena mĩgũtha nĩ gũkũra? Icio rĩ, tũthiaga tũkagucia maguta. Ĩ mũndũ Mũndũ ũngĩ nyonaga akanyia. Ena kĩgorugoru haha, kĩu nĩ mũrutaga? Ĩĩ, nĩ tũrutaga, tũthiaga tũkaruta maguta mau na ngothi ĩyo ĩ nyingĩ tũgatinia. Rĩu mũndũ agathiĩ kũhonia kĩronda? Tũkahonia kĩronda. Ndegũtigwo na kĩrema? Nĩegũtigwo nakĩo, no kwĩ indo tũhũthagĩra ta kĩndũ twĩtaga laser. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte laser. Ĩĩ. He mũthuri mũrata wakwa njeragĩra kũrĩa Upper Hill, nĩ nyonaga lift-inĩ tũkĩandĩkwo tũnyamũ twĩtagwo laser. Kĩronda kĩu gĩgakorwo kĩnini, nĩ gĩgũkorwo ho. No gĩgũtũra ho? Ĩĩ, nĩ gĩgũtũra. Gũtirĩ kĩndũ kĩhakagwo gĩgathira? Kĩronda kĩu gĩtigũthira biũ, no ngwĩciria thikũ ici andũ megũ prefer kĩronda gũkĩra kũneneha kũu. Ĩ ũrĩa nyonaga mũndũ oya guoko ũguo, ũkona acuhĩtie kĩnyama haha haha ũguo. Ĩ ta kĩrarigira. Kĩu nĩkĩ nakĩo nĩ kĩeheragio? Ĩĩ, nĩ kĩeheragio, tũgũthiĩ tũtinie. Gĩgathigwo? Ĩĩ. Tũgaconga wega, arabu tũgakũhe nguo iria cigũconga wega, tũkanyihia. Koguo ti thĩna tu, nĩ beauty, you deal with beauty. Yes, we deal with beauty. Andũ is a trade, andũ nĩ marenda gũikara wega. It's a trade, na andũ thikũ ici nĩ ma embrace mũno mũno mũno, na ithuĩ tũka encourage andũ tondũ it's here ĩ Kenya na nĩ tũthomete, na niĩ thomeire Kenya, thomeire University of Nairobi, another extra 5 years on top of the seven. Mĩaka 11. Ĩĩ, nĩ thiĩte thukuru mĩaka ĩngĩ 5. Mũndũ ũmwe? Gũthomera, ĩĩ, mũndũ ũmwe. Mĩaka 11 rĩu? Yes. Okay, na nĩ njũĩ no ũgũtwĩra. Kwĩna andũ njĩtaga acini nyoka, mahenagia andũ, mahenagia andũ rĩu ũguo wagweta makauga, na rĩngĩ twatiganĩrire nake akĩenja marima kũrĩa, ũgakora atĩ areĩta ndagĩtarĩ na nĩ aruta mawĩra macio. Ĩĩ, Karibu, asante, Asante. ndagĩtarĩ. Asante. Ningĩ twĩna Michael Gĩtaũ. Michael Gĩtaũ, karibu sana, ũgeithie erori a Kĩmũrĩ magũthikĩrĩria na ũgĩtwĩre we nawe nĩ atĩa wĩkaga. Asante. Niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Gĩtau. Ndĩ mũrigitani, no niĩ rĩu ndĩ mwena wa emergency care specialist na safety consultant. Rĩu ũcio nĩ mũrigitani wa na, rĩu na ihenya na ihenya, tondũ kĩrĩa ndiraga nakĩo nĩ no wĩtwo hena mũndũ mũrwaru, okorwo rĩ kũrwara akĩrwara, kana nĩ akorwo na injury kana nĩ accident, either no akorwo nĩ gũkũ Kenya kana no akorwo nĩ nja ya Kenya. Ũguo rĩngĩ nĩ arĩa rĩngĩ mathiĩte, okorwo nginya nĩ borithi mathiĩte makahũrwo rithathi na kũu, ũthiĩ ũgathiĩ na ndege, ũgathiĩ ũkama evacuate. But ũtanakĩ evacuate no nginya ũgĩ stabilize mũndũ ũcio, tondũ ti mũndũ wothe ũngĩingĩra ndege-inĩ na ambate rĩera-inĩ, ningĩ nĩ ũndũ wa condition. Koguo nĩ hakoragwo na a lot wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩbangĩte. Ningĩ wagĩkinya okorwo nĩ ta airport, kũruta rĩu mũrwaru ũcio ekĩrwo rĩu ambulance kana kanyaganyaga, kanya ngwĩciria nĩ kanyaga, nginya thibitarĩ. Rĩu ningĩ nĩ akinya harĩa rĩu casualty, gũkorwo nĩ kũringana na kesi ĩrĩa ĩrĩ mũingĩre, okorwo nĩ theatre, okorwo ti theatre, okorwo rĩngĩ nĩ critical care kana ICU. Rĩu mũno ũguo nĩguo ngĩrutaga, na ningĩ ndĩrĩ no nĩ Ũthomeire kĩ? Are you a nurse kana mwĩtaga atĩa? Rĩo nĩ critical care. Ĩĩ, ĩtagwo critical Critical care. Care rĩu Nĩ nĩ ũgũthomera ka nĩ gwĩtwo ũrĩa mũndũ etagwo mwĩtwo akaigua ndĩrenda kũruta wĩra ũyũ? Ke ngwĩre ũhoro wa ũrigitani, no nginya ũkorwo umĩte ngoro-inĩ yaku, tondũ toguo mũkamia arakwĩra atĩ mĩaka gũthoma tinda ũgĩthoma. Ta rĩu ona nginya ta ira hena certificate ũkaigua ĩno nĩ ya expire, okorwo nĩ after mĩaka ta 2 ũgacoka ningĩ thukuru. Koguo ũtindaga hingo rĩu ithuĩ tũtindaga kaingĩ ũgĩtinda ũgĩcoka thukuru. Ũguo nĩguo rĩu hathiaga. O rĩu mwena wakwa tondũ nĩ emergency most of the time, rĩu nĩ ũkũringana okorwo nginya emergency no ta kinya COVID, tondũ ndũngĩgĩthiĩ uge atĩ ndĩthiaga kũ rescue andũ aya, no ũthiĩ ũkaigua rĩngĩ nĩ case ta ya mũndũ ũranunuha, kana nĩ mũndũ ũhĩte, kana nĩ kũgũthwo nĩ ngari, kana nĩ kũgwa gwĩte. Koguo rĩu ta we no ũthiĩ rĩu Laikipia ũkoe andũ arĩa mararathwo? Acio mararũa. Ah, ĩĩ. As long as Mũndũ kwĩna rĩngĩ nĩ ahũrirwo rithathi. Ĩni tũgĩthiĩ nginya rĩu ũkogia nĩ Somali, rĩu ũngĩkorwo nĩ hau rĩ, nĩ ũgũthiĩ as long as wambaga ũkarora rĩu security yaku, tondũ rĩu nĩngĩ mũkĩingĩra rĩ, no nginya mũmenye, no nginya mũkorwo mwĩ safe, tondũ no ũgĩthiĩ harĩa nawe ũkorane na rithathi o ĩyo. Ingĩkwa, well, reke ndũmĩre Brenda. Brenda nĩ akwa nyũmba. Oh. Ndikuga Brenda nĩ rutaga nake wĩra, nĩwe director wakwa, nĩ akwa nyũmba nĩguo aroria. Rĩu no ũmũgĩre hau? Ĩĩ, nĩ kũgĩrwo. Agwa o ũrĩa Ĩĩ. andũ andũ nĩ magũaga. Ĩĩ. Karingĩka. Yes. Koguo no ũmũgĩre hau? Nĩ Kana kũmũgĩra kwagĩa na hau. accident Rĩu he ta gwĩkaga atĩrĩrĩ, we no amenya no nginya ũmenyithie, rĩu ũhũre thimũ, to hena namba iria ikoragwo toll free cia kũhũrĩra center kũringana na kambuni ĩrĩa ũrakĩruta wĩra nayo. Rĩu we rĩu tawe wakĩona mũrwaru ũcio rĩ, kana o barabara, ũhũre thimũ uge nĩ either nĩ location, no ũkorwo nĩ Nyandarua ĩyo, no kana nĩ Laikipia, no ũkorwo nĩ Mombatha, no ũkorwo nĩ Garissa, o kũrĩa mũrĩ. Rĩu na ithuĩ rĩu twerwo kũringana na kesi ĩrĩa ĩho rĩ, wahũra thimũ rĩ, rĩu nĩ ũkũnengerwo ithuĩ arigitani nĩgetha ngũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ no tũ take time, rĩu no tũke hau, by the time tũkinye nĩ gũkorwo tũthiĩte kĩndũ ta rĩngĩ ndagĩka 30, kana rĩko okorwo rĩu nĩ ndege, ndege nĩ ĩtĩkaga mathaa, no ĩtĩki ndagĩka ta 30 nĩ kana hakuhĩ o 40 nĩ ũndũ wa nginya Ĩgakinya clearance. Hau. Ĩĩ, no okorwo nĩ ĩno ya kanyaga, okorwo nĩ wa barabara rĩ, ningĩ nĩ ũndũ wa jamu na gũkũ rĩ, Koguo inyuĩ ũkĩhũra mũrĩ wa mũndũ mũtigĩrĩre nĩ akinya thibitarĩ. No nginya. Mwamũkinyia rĩu wĩra wanyu wathirĩra hau? Ĩĩ, tondũ rĩu ndũrakĩruta wĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo, rĩu no Nĩ watwarĩra ũteithĩrĩirie a ndagĩtarĩ. Rĩu no ĩĩ, rĩu no ũteithĩrĩrie hanini mwa stabilize rĩu mwĩ thibitarĩ rĩ, wĩra wakwa nĩ wathirĩra rĩu hau. Kana kũmũ stabilize. Ĩĩ, wa stabilize nĩ harĩa wamũkora. Wambĩte wa stabilize ra wambire wanjĩrĩria Kuna accident kũmũthondekera o harĩa nĩmekũhatĩte arĩ. ngari-inĩ. Ĩĩ, o harĩa ũmũkorire hau niho mwanjĩrĩirie. Rĩu okorwo ndegũkĩhihagia rĩ, no nginya wanjĩrĩrie kũ resuscitate harĩa wona rĩu nĩ ũramũhe kĩrĩa rĩera, rĩera, kana ũkanjĩrĩria gwĩka CPR. Aya, okorwo nĩ cindano gũkĩmũtheca, okorwo nĩ maĩ kũmwĩkĩra, ũcoke rĩu ningĩ kuma hau ũmũ-stabilize wega, ũpaki wega. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ, ithuĩ tũraruta wĩra, no nĩ gũthiĩ ũrathiĩ, ndũrĩ handũ Mũrathiĩ hamwe. mũkĩhonokagia Ĩĩ, ũrathiĩ we nginya okorwo nĩ ndege-inĩ, okorwo no kĩrĩa, tondũ ĩkoragwo ĩ mini ICU. Ĩkoragwo ĩ mini ICU nĩgetha wakinya rĩu harĩa casualty rĩ, tondũ nao nĩ mũkũhũrĩte thimũ nĩ maramenya casualty rĩ. Rĩu ya thibitarĩ. Ĩ, makinya casualty rĩ, rĩu niĩ ndigũthiĩ rĩu harĩa casualty arĩa mathiaga makaigua hena triage. Triage nĩ kwanjĩrĩria gũ sort, kuga ũyũ egũthiĩ kito kia, kana nĩ wa HDU, kana ona athiĩ theatre. Niĩ already wakwa rĩ, nĩndĩramenya na akathiĩte ha. Oh, na hĩndĩ ĩyo nĩ mwarĩtie na thibitarĩ? Ĩĩ, no tondũ nĩ twarĩtie nao. Makaharĩria. Ĩĩ, no akorwo rĩngĩ nĩ gĩthũri, kana no akorwo hihi rĩngĩ ena injury, internal bleeding. Kana nĩ Nĩndĩramenya kũgũrũ. Ĩĩ, kana nĩ gũtinĩka kũgũrũ. Koguo nĩndĩramenya atĩrĩ, already ngĩũka rĩ, nĩ ndĩmũ stabilizĩte, koguo arathiĩ theatre directly kana arathiĩ ICU directly. Ningĩ ndĩna Elvis Kanja, atĩ we rĩu nĩwe wakorwo nĩ Michael na mũrwaru wake. Nake Elvis Kanja, wĩra wake ũkoragwo arĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa ũkoragwo ngoragwo ndĩ mũrigitani kana nurse harĩa casualty. Rĩu tuge Michael nĩ atũrehera mũrwaru kuma ambulance-inĩ, agoka harĩa casualty, kaingĩ nĩ makoragwo matwĩrĩte ũrĩa mũrwaru ahana. Koguo Kũu nĩ mũraranĩria? Nĩ tũraranĩria, tũkahota kũ prepare. Kaingĩ magũtwĩra mũrwaru ũyũ arenda oxygen, kana ũrĩa mũrwaru ahana nĩ kũ bleed ara bleed, tũkahota kũ prepare our station. Koguo nĩ tũramenya ũyũ nĩ patient wĩna emergency, kana ta ũrĩa kuga nĩ gũkorwo na triage. Triage ĩra mean tũrahota kũ gauge mũrwaru ũyũ nĩ mũrwaru ũrĩkũ ũrenda first hand care kana nĩ mũrwaru ũrĩkũ ũrenda care ya naihenya. O kaingĩ arĩa marauma kwĩ ambulance nĩ mokaga very critical harĩa casualty, koguo acio nĩo twambagia nao. Koguo casualty rĩ, maita maingĩ nĩ mũndũ nĩ kũrehwo arehagwo, ti kwĩrehe? Ona no ĩrehe bado. Kaingĩ ũkoraga either nĩ arehwo na ambulance kana auma mũciĩ. Ĩĩ. Na ũtuĩkaga kwĩna hau nĩho maita maingĩ andũ makuaga, tondũ kũringana na mũhũthia kana mĩtũkĩ yanyu nĩ mũkoragwo mwĩna ndagĩka iria mũndũ akinya casualty abatiĩ gũikara than accident. Ke tũtũmĩre accident, nĩ kwagĩa mũtino bara, rĩu ambulance nĩ yarehe andũ acio, kũbatiĩ kuoywo ndagĩka cigana? Ningĩ nĩ kũringanaga na ũrĩa mũrwaru ahana, tondũ mahota gũka marĩ arwaru aingĩ ona rĩu triage nĩ ũkũhota kũ gauge no ũrenda nĩ fast gũthurithania? Eh? Nĩ kwamũrania? Kwamũra. Kwamũrania. Ũyũ Ũyũ nĩ ũrenda first hand care. No ũkore mũndũ e unconscious, tuge mũrwaru nĩ unconscious, na mũrwaru tuge yes nĩ ara bleed, no ndara bleed mũno na nĩ arahota kwaria. Nĩ ũkũhota kũ gauge ũthiĩ kwĩ ũyũ wĩ unconscious tondũ ndarakĩhota kũ respond, na ũyũ ũraria no ahote gweterera hanini. Koguo nĩ tũhotaga kũ gauge no ũrenda first hand care no ũrĩa ũngĩhota gweterera hanini. Arĩa makuaga? Hmm? Arĩa makuaga hau ka kana Kaingĩ kwĩ andũ ũkoraga marehagwo marĩ akuũ? Kũrĩ arĩa mokaga marĩ akuũ. Rĩu mwĩkaga atĩa? Eh? Mũndũ arehwo hau e mũruruma Eko e e mũkuũ. Mũkuũ. No gũ confirm kana mũrwaru nĩ akuĩte. Okorwo akwĩra, tuge akwĩra thibitarĩ-inĩ Moko-inĩ hau manyu. casualty, to nĩ makuaga, kaingĩ nĩ makuagĩra hau casualty in the process of resuscitation. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo resuscitation for unconscious patients ama patients arĩa matara respond wega. In the process of resuscitation nĩ mahotaga gwandĩkĩrwo form thibitarĩ-inĩ, kana okorwo oke mũkuũ, kaingĩ tũmeraga mamũtware police station. Rĩu Tondũ arutwo casualty akua twarwo borithi? Kwĩna arĩa mokaga marĩ akuũ already, gũtirĩ kĩndũ ekuo. Rĩu mũndũ angĩũka kwanyu e mũkuũ kana thibitarĩ o yothe casualty, atwaragwo nako? Mũrwaru oke mũkuũ? Mũndũ oka arehwo nĩ a Michael Gĩtaũ, arehwo haha no nĩ akua, oke mũkuũ, gũthiaga atĩa? Kana akuĩra moko-inĩ manyu, mũkũmũtwara mocarĩ kana mũkwĩra mũndũ athiĩi mũkebange? Magũtwarwo mocarĩ. Angĩkorwo thibitarĩ ĩna mocarĩ? Ĩĩ, angĩkorwo thibitarĩ ĩna mocarĩ, agũtwarwo mocarĩ. Okay, na mũti nĩ mũcokaga kũ debrief, mũcokaga kwarĩrio nĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio mũgeragĩra? Kaingĩ ca. Kũringanaga. Kũringana. Gũkũringana na Inyuĩ mwĩ cuma, inyuĩ mwamenyerire. Gũtirĩ Kaingĩ mũndũ tuge wĩ nĩ kũmenyera. Gũtirĩ mũndũ wĩ cuma, no nĩ kũraringana atĩrĩrĩ, ta rĩu sometimes ithuĩ tũthiaga rĩngĩ kũndũ gwĩ, it's a very critical area. Ta rĩu kuguo andũ nĩ nĩ kwĩna blast kana nĩ kana Kengũhe terrorism. ngerekano ya rĩrĩ. Haha nja rĩ, harĩ na nyũmba ĩra kirini ĩratuĩka, ũguo andũ makagwa ta andũ 9. Rĩu hau muoka mwĩkaga atĩa? Wathiĩ ho no the same, ũthiaga ũkamba, rĩu ũkamba generally ũkamba ũkona nĩ andũ igana, nĩ ta andũ igana me hau magĩkorwo rĩu me arwaru. Kumanagia na hau rĩu ũkarora atĩrĩrĩ, nĩ a mekwanjĩrĩ ũkwanjĩrĩria nao, nĩ nũ wa mbere, nũ wa kerĩ, nũ wa gatatũ, nũ wa nginya wa mũico. Koguo no nginya ũkorwo na ku make decision, no nginya ũkorwo wĩ na ihenya, ũgeka na ihenya mũno, tondũ nĩwamenya rĩu ũrĩa ũrikĩũria nĩ ndagĩka cigana rĩ, angĩkorwo ndũrahihia within 4 minutes, angĩkorwo ndwanjĩrĩirie gũtreatwo, your brain cells cikanjĩrĩria gũkua. Within 10 minutes ũkona irreversible brain damage. Koguo rĩu ona ũngĩthiĩ thibitarĩ, ona tũngĩkũ resuscitate, chances ciaku cia gũgokĩra nĩ hinya. Rĩu nona no nginya ũkorwo mwĩna ihenya. Rĩu wa mwakora acio muoya rĩu rĩ, nĩguo okorwo nĩ andũ aingĩ rĩ, nĩguo gwĩtia okorwo nĩ ambulance ũrenda nyingĩ. Igathiĩ depend na thibitarĩ ĩ hakuhĩ. Koguo nawe nginya ũgĩbanga rĩ, nĩwabanga nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ na ingĩoya capacity andũ ta igana. To ũguo my colleague arauga haha, no ũthiĩ thibitarĩ no capacity yao ũrĩa ĩngĩkuoya andũ triage-inĩ yao nĩ ta andũ atatũ. We woka na andũ 50, megũgĩthiĩ kuoya angĩ. Rĩu nona no nginya ũkorwo wĩbangĩte, ũgatũma rĩngĩ aya Kenyatta, aya magathiĩ rĩngĩ Aga Khan, aya magathiĩ Radiant, aya MP SHA, othe, nĩgetha at the end of the day mũgagĩkorwo mwa save. No ningĩ mũndũ agĩgĩtuĩka nĩ agĩkua rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩgĩka. Rĩu no nginya ũnotify borithi tondũ Next of kin. Ti next of kin, most of the time no makorwo ho kana Onokorwo nĩ matakorwo. No rĩu no nginya ũtwarĩre kĩ borithi, no nginya mamenyithio tondũ ithuĩ tũkĩrĩ a thirikari, ti atĩ ũhithe ona angĩkuĩra rĩu, ona angĩkorwo ndona Mũndũ igua akuĩra na thibitarĩ nĩ borithi nĩ imenyithagio? Ĩni, no nginya ũmenyithie borithi, no nginya ũthiĩ the next police station. Ta rĩu ona mũndũ agĩkuĩra mũciĩ, mwĩrĩ ũtagĩthiĩ wambe ũrute nyũmba ĩyo, no nginya ũnotify cibũ, cibũ nĩgetha na akĩ notify kĩrĩa police station, nĩgetha mũheo marũa ma kũruta mwĩrĩ ũcio mũmũtware mocarĩ. Nĩguo rĩu hagĩrĩirwo. Koguo ũmũthĩ twenda kwarĩrĩria maũndũ macio. Twĩna Michael na ndagĩtarĩ Mũkamia hamwe na Ethis. Ndagĩtarĩ, nĩkĩ gĩkũinformaga mũndũ ũyũ nĩ reconstruction, nĩ aesthetic surgeon? Nĩkĩ gĩkũinformaga? Tondũ rĩngĩ kwa mũhiano kwĩna mũndũ wacuhũka, agwa kuma rĩu ta kirini ta ĩyo, kũrĩ angĩ nao makomeirwo nĩ mahiga, nyũmba nĩ ĩragũire, kwĩna mũtino, kwĩna burns, ũkona atĩ nyũmba ta rĩu kũu ũraigua andũ magĩci, ũgakora mũndũ atĩ rĩngĩ acinĩtwo, ahĩte kĩndũ 80%. Nĩkĩ gĩkũinforma kuga atĩrĩ, ũyũ rĩ, ũyũ akwenda ũyũ, ũyũ akwenda ũũ? Kana hihi yanyu nĩ mũndũ ũroraga akauga ndagĩa mbia, na ndiĩragwo nĩ arata akwa ta ndĩ mwega? Anga maka-inĩ macio ndĩrenda mambate. Nĩkĩ kĩinformaga practice ĩyo yaku? Ngwĩciria kwĩ the reconstructive aspect na kwĩ the aesthetic aspect. Twanjie na the reconstructive aspect. The reconstructive aspect nĩ ta andũ acio wagweta, mũndũ ũhĩte. Na rĩu the reconstructive aspect yanjagia kuma hĩndĩ mũrwaru ũcio ndamuona, tondũ ririkana ngothi ĩrutaga maũndũ maingĩ mũno, ĩ wĩra mũingĩ mũno kwĩ mũndũ. Koguo wĩra wakwa ta reconstructive surgeon nĩ kũgeria gũcokia mũndũ ũcio ũguo arĩ atahĩte. Ningĩ andũ angĩ tũndilaga nao nĩ andũ arĩa mena cancer. Moke tũrute cancer ĩyo, ningĩ tũgerie gũthondeka handũ hau. Ningĩ ũguo wauga, andũ arĩa magĩte mũtino, accident, ngothi ĩkarutwo na nyama ĩkarutwo, moke tũgerie gũthondeka handũ hau, tũgerie gũcokia ta mbere. Tũngĩ deal na andũ ta arĩa mahĩte, for example, moke rĩu before tũgerie kũmathondeka, no mũhaka tũgerie tũma stabilize, tondũ ririkana ndingĩruta wĩra wakwa itarĩ na mũrwaru. Koguo no mũhaka tũgerie to make sure they are stable, yani me muoyo, tondũ burns nĩ ũraga mũndũ. Koguo na rĩu that is where andũ a emergency mokaga in place. For the aesthetic part, nĩ mũndũ ũgũka anjĩre he handũ hana na hana hatarangenia na ndĩrenda ũndeithie. Mũndũ nĩ ahĩte mũnini, rĩu nĩ agacĩra. Ĩĩ. Kana njĩre he maitho makwa kana ũthiũ wakwa ndũrangenia, nĩ ndĩrenda ũndeithie ũrĩa gũthondeka. Ngai anyũmbire nĩ acokaga. Ndanjigire ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ, na nĩ wĩra wakwa. Rĩu we, nĩ gũcora ũgũcora? Ĩĩ, nĩ gũcora ngũcora. Reke tũke harĩ ũthiũ. Andũ mokaga, andũ rĩu of course gũkĩna ũhoro wa mahĩa. Ũyũ no kwĩra rĩu tigacia mahĩa. Rĩu wambagĩrĩria kũ? Mũndũ nĩ oka nĩ auga ikairĩ nyonaga tarĩ cuha ũkĩra rĩrĩ, kana ndĩna mĩgũtha. Ta tũ take procedure, gũthiaga atĩa? Wĩra wakwa nĩ kwamba gũthikĩrĩria without judging. Nyambe thikĩrĩrie, anjĩre ũguo arenda kana anjĩre nĩkĩ kĩũru, nĩkĩ arona kĩũru nake, without judging, no matter how small, nyambe Tondũ no thikĩrĩrie. ũrore wĩre ũmwĩre atĩ we nĩ wĩra wake ta wa kũruta. Ĩni, rĩu tũbundithĩtio gũthikĩrĩria. Gũthikĩrĩria, anjĩre nĩkĩ kĩramũthumbũra. Ĩyo nĩ consultation rĩu. Ĩyo nĩ consultation. Rĩu ndathikĩrĩria anjĩre nĩkĩ kĩramũthumbũra rĩ, rĩu naniĩ ngamwarĩria ta ndagĩtarĩ, tũgerie gũthondeka kwĩciria nĩkĩ na tuone nĩkĩ tũngĩhota gwĩka rĩu. Kwĩ what we call non-surgical, toguo kwaragia ũhoro wa botox. Okorwo Ĩyo nĩ nĩ cindano. Raini ici, ici raini ciramũthumbũra, no tũthece. Then kwĩ what we call non-surgical. Rĩu tuoye kahiũ, tũteme, tũcone. Woe njora. Ĩĩ, tuoye njora. Ũkwamba gũcora ta rĩu iratathi rĩrĩ rĩakwa. Ĩĩ, ta iratathi rĩu. Ũmwĩre rĩu ũcore. Ĩĩ, tũcore. Ũmuonie kana ũrenda gũikara ũũ, approve. Ĩĩ, kwĩ mũndũ egũka njĩre iniũrũ rĩakwa rĩ nĩ rĩraihu mũno, ndĩrenda ũrĩconge rĩkorwo rĩnini. Ĩni. Ĩ ta gaka ũkore. Ona haha kwĩ andũ mokaga mauge, "Eh, haha rĩ nĩ haraihu mũno, ndĩrenda tũcokie na thĩiniĩ," kana rĩrĩ nĩ rĩcuhĩte mũno. Andũ me matũ marĩa mahana. Ĩĩ, ona matũ tũmetaga bat ears, tũcokie na thĩiniĩ hanini. Mabangabango. Ĩĩ, mabango hanini. Ona njuĩrĩ thikũ ici. Ĩ thikũ ici atĩ Very andũ popular. marahandwo njuĩrĩ. Ĩĩ, tũmĩtaga hair transplant. Okorwo wĩna kĩhara na nĩ ũraigua ĩhĩ ndirenda kĩhara gĩkĩ, kana atumia nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ njuĩrĩ mũno, kuohwo ũrĩa mũno, ĩthiaga ĩgĩcokaga na thutha. Ĩĩ, nĩ twĩkaga hair transplant, tũkaruta njuĩrĩ haha thutha, tũkarehe haha mbere na mũndũ agaikara Angĩ marauga akenete. atĩ Ĩĩ, nĩ nyondo nĩ inenehire okorwo ici mũno. kwanja ũcio nĩ mũrimũ ũrehaga andũ kĩeha mũno, tondũ wĩna nyondo nene, citũmaga mũndũ agaikara ena kĩeha, ci nditũ mũno, ũgaturwo nĩ mũgongo na ũkaga bra okorwo nĩ mwana wathiĩ wĩ ndũnyũ cukuru, ĩni. No ũthimirwo. Ĩĩ, ndangĩhota gũthaka cukuru, agathekererwo nĩ ciana, mwana e depressed, we ũkarigwo nĩkĩ ta mũciari. Koguo nĩ actually nĩ mũrimũ rĩu. Rĩu mũciĩkaga atĩa rĩu ta nyondo? Tũgacinyihia, tũgarenga, tũkanyihia, no mwana agakena mũno na maica make magacenjia. Rĩu yaruta andũ nao makonaga tarĩ na irema. Ĩĩ. Kana rĩu kaba irema Irema gũkĩra icio rĩ. Kaba irema no Irema icio nĩ tũcihithaga, nomenya we are artists. So twauga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, ũũ anga nĩ ũhoro very serious. Rĩu woka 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 na kĩrĩa, woka na rĩu ta ũcio mũtumia arauga ena nyondo. Ena nyondo nene. Rĩu ekũruta wambe wone? Ĩĩ, nĩ ekũruta, nĩ consultation full. Ngwamba gũthikĩrĩria, anjĩre thĩna wake, nyandĩke handũ, rĩu tũke what we call examination, arute nguo anyonie na nyone nyondo nĩ nene. Nĩ kũrĩ Nyone hĩndĩ raini. ũngĩmwĩra aca, ici nĩ njega? Aca, ĩhĩ, ngwamba gũthikĩrĩria. So we ti judgmental? Ĩhĩ, I'm not supposed to judge. Wĩra wakwa nĩ kũmũthikĩrĩria, agĩũka njĩra ena thĩna. Rĩu nĩ ũgũcoka ũcore ũmuonie ũrĩa igũikara? Ĩĩ, nĩ. Kana ũkũ-interpret ũrĩa arenda? Nĩ ngũ interpret ũguo arenda, no ningĩ nĩ tũkũ discuss, tondũ nĩ niĩ Professionally, expert. Yes, I'm the expert here, no ndikũmũ force. Nĩ kũmũiguithia. Nĩ kũmũiguithia. No ũmũhe mweke athiĩ agecirie kana Ĩĩ, kana akĩũria mũthee? Actually consultation twĩkaga ta maita merĩ kana matatũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ akũrĩha Before- kĩndũ? Ĩĩ, nĩ ekũrĩha consultation. Ta mbeca cigana? Nĩ wega andũ makĩmenye, ta 4,000 kana nĩ 10,000? Nĩ kũringana. Reke tu Nĩ rĩu nĩ kũringana. thonga tondũ wĩra ũcio ti wa andũ. Ĩĩ. Nĩ Na kũringana. nĩ hũtagĩra kandi? Ĩĩ, nĩ kũrĩ kandi. No ndũme NHIF kana nĩcirutaga cia wĩra, insurance. nĩ kũrĩ insurance. Ĩĩ, no mũno mũno twendaga, tuge Mũndũ arĩhe kaci. Oh. Rĩu ĩyo nĩ ĩyo nĩ uga ĩyo nĩ beauty, ĩyo nĩ ũthaka, mũndũ arenda gũikara. No teyo twĩtaga Tondũ kũu ti kũrwara. Twĩtaga gigantomastia rĩ, nĩ mũrimũ na nĩguo twendaga andũ ma understand ti ĩyo ti ũthaka, tondũ makĩeha kĩrĩa Gũkĩrĩ athuri ĩrehagĩra. gũtuĩka makenagio nĩ nyondo ta icio. Okorwo nĩ ciragũkenia ta mũthuri nĩ sawa, no mũtumia kĩeha, Mwene. Atumia mangĩhota kwaria, mũtumia ũcio ma angĩkwarĩria ma akwĩre kĩeha kĩrĩa enakĩo. Nĩ atumia makiraga, makiraga yani, no angĩhota gũkwarĩria ma akwĩre kĩeha kĩrĩa enakĩo, onawe no ũmũiguĩre tha. Koguo ĩyo nĩ gũkĩenda. Ĩĩ. Eke tũgĩkiuge rĩu rĩ, hena ũhoro wa kũhĩa. Ĩĩ, hena Rĩu kũhĩa. ũgũka ũmũcore rĩu wĩna karatathi, ũmũcoraga nakĩ? Tondũ Mũndũ nĩ ahĩte. mathomete hanini. Mũndũ ahĩte. Ĩ, mũndũ nĩ ahĩte. Okay, mũndũ ahĩte rĩ, ũcio rĩu nĩ reconstructive. Rĩu ũcio nĩ a bit different. Nĩ kũ depend kana ahĩte tene kana nĩ hĩndĩ arahĩte. Reke tuge ahĩte rĩrĩ Chasagwan, andũ kwĩna andũ mathiĩte gũtahia maguta. Ah, Sachagwan, koguo nĩ tene. Yeah, kana hĩndĩ ya mbara cia ũkabira cia 2007, magĩcinwo kanitha. Okay. Rĩa mbere nĩ kwamba kuona nĩkĩ, nĩ disability ĩrĩkũ enayo, tondũ normally ũhĩte, for example, guoko, nĩ ũgĩaga kĩndũ twĩtaga contractures. Ĩĩ, ĩyo nĩyo Nĩguo? Ũkona mũndũ. Ĩĩ, ũkona mũndũ guoko Nĩguo gwĩkũnjĩte. Yes, na akaremwo Kana ona ũthiũ. Ĩĩ, kana ũthiũ, akaremwo nĩ kũruta wĩra. Koguo ĩyo nĩ ĩka nĩ ta emergency tũmĩte ũguo, tondũ nĩ ekũremwo nĩ kũruta wĩra. Koguo what we want to do nĩ ahote kũruta wĩra. So ĩno nĩ tũgũ plan. Nĩ ũgũcora guoko nĩkĩo Ĩĩ, ndakweka. nĩ tũkũmũcora, ĩĩ. Kũmũcora guoko ũrĩa kũhana. Nĩ tũgũcora. No mũrie guoko kũbatiĩ kũhana ũũ. Ĩĩ, kana niĩ njore in my mind. No nĩ kũmũria, nĩ ũkũmwĩra ũkahana ũũ. Ĩĩ, nĩ ngũmwĩra na ndĩmwĩre ningĩ, tondũ ririkana sometimes tũtingĩhota gũcoka toguo arĩ, kana ndangĩhota ningĩ gũcoka toguo guoko gũkũ No nĩ kũgeria kũ gũtahĩte. improve. Ĩĩ, nĩ ngũhota, I will try my best, no nĩ ngũmwĩra the truth, ndikũmũhenia, tondũ sometimes mokaga mena expectation nene, no niĩ nĩ ngũmwĩra the truth, but I will try my best. Ĩĩ, nĩ tũgũbanga surgery ũguo tũgũthondeka guoko, tũgerie kũ straighten, na most of the time nĩ tũgwĩka what we call skin grafting. Rĩu ta ĩyo nĩyo ona ngwenda gũkũria, skin grafting nĩ wa accident rĩu mũrĩruta kũ? Skin grafting mũno mũno Na nĩ ndũ? Skin grafting nĩ kũhoya, kana tũkuga kũhoya ngothi from another region of the body. Mũno mũno tũrutaga haha kĩero-inĩ. Ũkũgetha? Ĩĩ, kũgetha. Yes, tũkagetha ngothi haha kĩero-inĩ, tũgoka tũgekĩra handũ hena kĩronda. No mĩgethe njikarĩro? Ĩĩ, ona njikarĩro nĩ tuoyaga, njikarĩro, mũgongo. Onakorwo gũtuĩka gũticokaga kũhona? Nĩ kũhonaga ũngĩgetha na macini njega kana na technique njega ta ndagĩtarĩ kana ta surgeon. Rĩu ũhonia ironda igĩrĩ? Ĩĩ, no namenye no tondũ oyaga surface, yani ndũrathiĩ deep mũno, ũragetha hanini. Ti kĩnuku ũgũtinia? Aca, ũragetha hani, koguo Tarĩ gũthiga. Ĩĩ, by wiki ya kerĩ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũhonete. In fact, by wiki ya kana no ũke ũgethe rĩngĩ. Mwĩrĩ ta maka nĩ Nĩ wa Ngai. Ĩĩ, Ngai. Skin Yes. grafting. Ĩĩ, skin graft. No ngothi no ĩhonie ĩ iki? Ĩĩ. Teo tũrauga rĩngĩ nĩ wahĩa kana nĩ wagĩa na mũtino. No kwĩ ndawa mũhũthagĩra na ngothi rĩngĩ ĩkehonia? Ĩkũ depend na rĩrĩ ũhĩte to what extent. For example, okorwo umĩte nja na riũa nĩ rĩnene mũno, kana ũkahĩa hanini kana ũkeitĩrĩria maĩ ũkũhĩa hanini, hau rĩ, ngothi no ĩhote kwĩhonia. Ĩtanja atĩa mũrutaga wĩra na dermatologist? Ĩĩ, nĩ tũrutaga wĩra na dermatologist. Ĩĩ, hand in hand. Mũrutaga atĩa? Tũrutaga nao tondũ for them maroraga mĩrimũ ya ngothi, ona ithuĩ nĩ tũroraga the same, so most of the time we work together. Ĩĩ. Oh. Nĩ ĩrĩ goro mawĩra macio mothe ũratarĩria rĩ? Nĩ friendly kĩ mũhuko? Ĩ, tondũ tũkĩũragia andũ nĩguo, tondũ andũ marĩũria no megũtwandĩkĩra haha ĩkostaga takĩ, ta rĩu magũtinia nyondo kana gwĩkĩrwo mbakũri. Ndaigua thikũ ici atumia menda kũhana mbakũri. Ndiũĩ kana ũrĩ ũraigua ndeto icio. Ĩĩ. Kana marenda kweherio nyama ici iracuha tondũ nĩarenda gwĩkĩra rĩngĩ gacunĩki na nĩarona nyama ta iracuha gũkũ ũguo. Ikostaga ta mbeca cigana kana ũrauga ya kweheria mĩgũtha, botox icio? Well, ne different, the prices ne different depending on different kiria ura address, na nikio tu encourageaga andu muno muno moye NHIF, tondu wina NHIF ri, onokorwo ndigukava kindu giothe ri, no uhote kuongerera kindu kingi, kana ningi ukahuthira NHIF na insurance. Ũkaihũrĩrĩria. Ĩni. Rĩu to ya mĩgũtha ĩkostaga mbia cigana? Mĩgũtha no tũmĩhe kĩ kuma 250 gũthiĩ na mbere. Ciringi 250? Ĩĩ. 250? Ĩĩ. Kana 250,000? Nona tũthiaga thukuru mĩaka igana, ndagũtarĩra igana. 11. Tamaka nigetha Is ũhote it kũhe 250 mũndũ shillings or the best. 250,000? Ona maguta magari no wĩkĩre 250 ũkinye handũ. Mũndũ akorwo eharĩirie. Ĩni, na niĩ tũkũheaga the best. We, okay. Rĩu take njuke kũrĩ we, Michael Gĩtaũ. Nĩ maũndũ marĩkũ mwĩtagĩrwo nĩ andũ ma emergency marĩa ũngĩkĩririkana, marĩa monekaga mũno, na harĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria, tondũ tuĩkaga mũndũ wothe wĩ muoyo rĩ nĩ candidate wa gũkorwo ageretwo ngero, nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũgĩthiĩ gũthara andũ nĩguo mũhonokie mĩoyo yao? Kũringana na wĩra witũ, ithuĩ tũtikoragwo tũbangĩte. At least mwena wa surgery nĩ ũgũkorwo ũbangĩte atĩ no nginya thiĩ njĩkĩrwo procedure ĩno na ĩno. Ithuĩ tũtikoragwo tũkĩbanga nĩkĩ. No ũingĩre wĩra ũguo ũgĩciria ndagĩka ĩno ũigue mũndũ na heart attack, ũngĩ ũigue nĩ accident, ũngĩ ũigue nĩ kũhĩa, ũngĩ ũigue nĩ gũthiĩ nĩ mũtumia ũraheo mwana, ũngĩ ũigue rĩngĩ handũ nĩ ta nyũmba ta ĩyo ĩmomokete. Koguo tũtikoragwo tũbangĩte nĩkĩ gũkora, no mũno cases iria iripotagwo mũno Kenya, ũngĩthiĩ ũrore data-inĩ, mũno na referral hospitals kana ithuĩ rĩu nĩngĩ emergencies irakorwo kuo kaingĩ Kenya mũno nĩ accident. Accident rĩu nĩ kĩrĩa barabara-inĩ, ũgakora rĩu ngari nĩ igũthanĩte, kana ũgakaigua mũndũ rĩngĩ nĩ athire agũthwo nĩ ngari. Rĩu icio nĩcio mũno mũno, icio nĩ irwo nĩ koraga mau nĩguo ũgakora nĩmo emergencies iria nyingĩ. Tiga rĩu ningĩ hena kaũndũ kangĩ, wakora hena emergencies ingĩ iroka ndagĩka ĩno, tiga rĩu accident, rĩu mĩtino ya barabara mũno, na rĩu nginya na mĩtino ya barabara, kĩndũ kĩngĩ tũrona nĩ kĩambatĩte mũno nĩ andũ marahĩra nyũmba-inĩ. Ta ndagĩka ĩno ũngĩrora Nairobi, no ũrore data ĩrĩa ĩho ndagĩka ĩno, ũkĩrora na statistic ya Kenyatta National Hospital kana Burn Society of Kenya, na mũno nginya what Dr. Mukami marutaga mũno, nĩ ũrakora andũ nĩ marahĩa mũno mũno, ciana na atumia, na rĩu kumana na hau ningĩ hena issue ĩno, especially hĩndĩ ĩno COVID yokire, hena so much of domestic violence related. Kumana na hau ngĩ indo ingĩ iraribotwo mũno respond nĩ ũhoro wa mĩrimũ ya ngoro na diabetes. Rĩu icio rĩu nĩ icio emergencies irakora mũno, na especially gũkũ Nairobi. Rĩu kĩrĩa gwĩkaga mũno okorwo nĩ tũkĩrespond kana mũgĩbanga wĩra rĩ, mũroraga in terms of county. Ta rĩu Kenya wĩbangaga na county, ũkarora Nairobi the cases mũraripoterwo nyingĩ. Wathiĩ Mombatha ũgũkora nĩ tofauti, ũngĩthiĩ Turukana ũgũkora nĩ tofauti, ũngĩthiĩ Garissa ũgũkora nĩ tofauti, but generally iria gũkorwo mũno mũno nĩ handũ hena kĩrĩa accident, kũndũ andũ rĩu maraura thakame either Kwagĩa na mũtino wa bara. Mũtino wa Kana mũtino barabara. wothe. Mũtino wa barabara kana nginya ona mĩciĩ, ũkaigua mũndũ nĩ atemirwo na banga, na rĩu no mena wanjĩrĩria kũ bleed, na rĩu kũringana na harĩa ũgĩtemetwo, angĩkorwo hatirĩ na mũrigitani wĩ hakuhĩ nawe, thakame kaĩ ndĩgĩtigaga gũgĩitĩka ĩ. Ĩ maĩ namo? Maĩ gwĩka atĩa? Ciana nĩ ciathiĩ swimming. Swimming? Eh. Swimming. Aihũra anyua maĩ mothe ma Ma swimming pool. Eh. Mwĩkaga Ĩyo atĩa? rĩu tugaga nĩ near drowning. Eh. Near drowning kuga nĩguo nĩ waingĩra wĩ thĩ ya maĩ na nĩ wa Nĩwahota nĩwanyua maĩ mũno rĩu tondũ nĩ mathĩa ma cause ndũngĩhota kũhihia. Ti cases ti nyingĩ mũno, no Nairobi nĩ ũraribotwo tondũ kwĩna swimming pool nyingĩ. Okorwo nĩ ita icagi-inĩ, kaingĩ rĩ no ũiguire cases arĩa men handũ hakuhĩ na rũĩ, tondũ gũtikĩrĩ mũno swimming pool nyingĩ. Icagi-inĩ imwe gũtirĩ. Rĩu gũkora andũ kĩrĩa menakĩo kũu nĩ rũĩ, kũu nĩkuo rĩngĩ ciana ithire gũthakĩra rũĩ-inĩ, kamwe ka drown kana gatwarwo nĩ maĩ magĩthaka, kana hihi gakaigua rĩngĩ to nĩ tuga nĩ ta kũndĩa, atĩ niĩ no hote gwĩka atĩa, gwĩthambĩra na ihenya gũgũkĩra. Rĩu nona ithako-inĩ ta rĩu magĩka tarĩ competition ĩyo, no ũkore na case ta ĩyo, no mũno mũno ti nyingĩ. No korwo nĩ swimming mostly, tondũ rĩu kũrĩa ona thirikari nĩ yugĩte okorwo wĩna handũ wĩna swimming na nĩ handũ andũ maroka aingĩ, no nginya ũkorwo na pool attendant, mũndũ ũngĩthiĩ kũruta mwana ũcio kana mũndũ ũcio, tondũ na nginya andũ agima na ndiũĩ nĩ andũ nĩ tũkĩte kũrora nginya population-inĩ Kenya, andũ agima ti aingĩ moĩ gwĩthambĩra, nĩ andũ anyinyi mũno moĩ gwĩthambĩra. Koguo rĩu ndagĩka ĩno no rĩu nĩ ũndũ wa kwĩra nĩ ũndũ kwĩna pressure, ũkerwo nĩ mũrata waku tũthiĩ swimming pool, ndĩrĩ waingĩra swimming pool-inĩ. Na rĩu ndũrenda kana kuoya ũkerwo kanyamũ ndũĩ karĩa gũthambĩra, na ũgatonya. Ĩĩ, ndũrenda gũthiĩ kuoya Ndũrutĩte. kaflota na tondũ ũkĩrĩ mũndũ mũgima waingĩra mau maĩ-inĩ, tondũ kĩrĩ waingĩra we ũĩ maĩ ma karai nĩ mũkwanjĩrĩria kũrũa na mau maĩ. Rĩu icio nĩcio iria incidents nyingĩ ũgũkora, no majorly gũcokia kĩũria gĩaku mũno nĩ andũ arĩa makoretwo rĩu mekĩre accident-inĩ, kũgũa, kũgũthwo nĩ ngari, gũkorwo rĩu nĩ ngari nĩ ciagũthana, ta rĩu ningĩ okorwo nĩ manyũmba bau marakĩmomoka, na rĩu okorwo nĩ andũ marahĩa, medical cases mostly, gũtuga medical cases ndũgũkora nyingĩ mũno ta andũ arĩa magũthĩtwo nĩ ngari. Ĩĩ. Kanja, mũthenya wanyu ũkoragwo ũhana atĩa thĩinĩ wa thibitarĩ? Reke tuge ũkoragwo wĩ busy. O ta ũrĩa Michael akugaga, emergencies ndũngĩhota gũcibangĩra nĩ cigana. Kaingĩ ũkora o ta ũrĩa akugaga, kaingĩ emergencies nĩ kũringana na locality harĩa thibitarĩ ĩrĩ. Nĩ ũgũkora Tũke tuge ta gũkũ Nairobi. Ta gũkũ Nairobi ona nĩ kũrĩ classes, tuge ta nĩ kũrĩ lower class kũringana na Kwĩna matũũra financial mena andũ aingĩ, kwĩna market. To ti market, financial, finances cia mũndũ. Tuge nĩ kũrĩ lower class, middle class na upper class. Rĩu tuge kũringana na locality, tuge ta lower classes nĩ ũgũkora andũ, tuge ta andũ a nduthi, mostly ũgũkora O accident mĩtino cia ĩrĩa nduthi. ĩkumana na Mĩtino ĩrĩa ĩkumana na locality. Maringwo nĩ nduthi. Kana mũndũ nĩ yagwa. aringwo nĩ a nduthi. Kana hĩa nĩ mũtũrirũ wa nduthi. Exactly. Wathiĩ kũndũ ta upper class, rĩu nĩ ũndũ wa lifestyle ũgũkora cases ta stroke, heart attack, indo ta icio. Koguo kũringana na Njamba locality. ĩikaita ĩkagwa thĩ. Ĩĩ. Koguo kũringana na harĩa ũrĩ kana the region nĩ ũkũhota kuga the most emergencies iria ũkũ expect in a day, ũrĩa cigũkorwo cihana na the way to manage. Mũndũ nĩ akorwo ebangĩte, tondũ nĩ emergencies ciũkaga time to time. Rĩu kũrĩa thibitarĩ nakuo kũringana na ũguo wagweta, noguo wondi ikoragwo ibangĩtwo? Atĩa? Tondũ ta rĩu wathiĩ ta Kenyatta ũkoraga kwĩna wondi ya andũ a nduthi. Reke tuge nĩ gũkorwo ti atĩ nĩ andũ a nduthi kona wondi cia, okorwo nĩ burns nĩ burns unit, okorwo nĩ medical cases tu toguo tauga stroke, heart attack, nĩ gũkorwo na medical ward, okorwo nĩ surgery, nĩ gũkorwo na surgical ward. Ũguo nĩguo cikorwo cigayanĩtio, no citigayanagio in form of classes. Ũbataraga kĩ? Ĩ tondũ mũndũ ũyũ woka rĩ, ĩkũbatara kandi ya NHIF kana ĩ wiki? Andũ mokaga mahana atĩa kũu? Kaingĩ mokaga na kandi at least. Reke tuge andũ aingĩ thaa ici nĩ makoragwo andũ aingĩ mena NHIF, tondũ ũrakora nĩ requirement andũ aingĩ makĩandĩkwo wĩra. Koguo tuge andũ aingĩ nĩ makoragwo na NHIF, koguo nĩ ĩhotaga kũ cover most of the time. Na in cases where NHIF ndĩra cover, it's either wĩna insurance ĩngĩ kana ũhũthĩre cash. Ndagĩtarĩ arĩcoka gũcemania na mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ woka casualty? Ĩ. Mũndũ wa mbere agũcemania nake nĩ nurse. Rĩu nĩwe. Ũrĩa harĩa casualty. We nĩ ũkũ determine first of all no ũgwĩta, tondũ kaingĩ o ta ũrĩa ndagĩtarĩ akugaga, Reke nĩ tuge kũrĩ mũndũ oka kuma scene ya accident, nĩ araura mũno, nĩ arehwo hau. Wĩkaga atĩa nake? Kaingĩ ũrĩa twĩkaga nĩ you stop the bleeding rĩa mbere. Rĩu we. The first thing you do is stop the bleeding, tondũ bleeding, mũndũ ũyũ bleed mũno nĩ kũ lead to other complications, tuge ta shock. Koguo kĩndũ kĩa mbere ũgwĩka nĩ gũ stop bleeding ĩno ya mũrwaru ũyũ. The next thing nĩ kuoya vital signs cia mũrwaru, at least ũhote kũ gauge harĩa mũrwaru arĩ. Kaingĩ nĩ ũndũ wa bleeding ũkora pressure ĩ thĩ ona, koguo nĩ mũndũ kwenda kaingĩ harĩa casualty ũrĩa twĩkaga nĩ kũ rehydrate na fluids. Kaingĩ tũtigũteng'era thakame, tũkũ rehydrate na fluids kaingĩ. Mwĩna ibũyũ cia cai hau kana nĩ kĩ? Ti fluids cia kũnyua, Oh. cia mĩkiha. Rĩu warĩkia hau ningĩ ũkũmũtwara kũ? Ũkũmũtwara Nĩ wa kũ na stabilize. Kana ũnotifyire ndagĩtarĩ rĩu? Kaingĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ, koguo kwĩna ũrĩa ũgũkorwo na mũrwaru, Hau kwĩna hena wa gũteng'era. mũrwaru ũka ũhana ũũ. Ĩĩ, kwĩna ũrĩa ũra inform ndagĩtarĩ, kwĩna ũrĩa tuge okorwo nĩ indo, nĩ ndawa ũrenda cia Kũrĩ emergencies. ndagĩtarĩ arĩũka oke casualty? Ĩĩ, mokaga. Kũringana Nĩgũkorwo na na case. harĩ thibitarĩ gũkorwo na emergency team. Gũkorwo na nurse, ndagĩtarĩ. Emergency team ta twĩre ĩkoragwo nao? Kaingĩ ũkoraga ĩna nurse. Rĩu tawe. Ĩĩ. Nĩ ũgũkora kinya mũndũ wa records. Records kaingĩ Thĩinĩ wa nĩ ũndũ wa records cia thibitarĩ. Tuge okorwo nĩ mũrwaru ũmenyete gũka thibitarĩ, nĩ ũndũ wa records ciake, kana kuoya ona kuoya records cia mũrwaru ũyũ. Nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ, nĩ ũgũkora anesthetist, na nĩ ũgũkora pharmacist, na nĩ ũgũkora lab technician kana mũndũ wa lab. Koguo hĩndĩ ĩyo ũrĩa admitwo rĩ? Eh? Ũrĩa admitwo rĩ, angĩkorwo nĩ ũkũ admitwo? Mũrwaru agĩthiĩ wodi, to make sure no nginya akorwo e stable. O mũkĩmwĩka admission? Tũgĩka admission no nginya akorwo e stable. Mũthenya ũmũthĩ maya nĩ maũndũ marĩa magĩkoraga andũ, ũhoro wa mĩtino nĩ yagĩkĩka nyũmba, ona ndĩrakĩrwo ũhoro wĩgiĩ andũ gwĩthamia mĩtũngi ya gas kuma nyũmba, magakĩiga nja. Hihi nĩ tũkũrwo kana riko rĩbatiĩ gũkorwo rĩ nja wa nyũmba? Nĩ atĩa hihi wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka nĩ mwaki nĩ wauma thĩinĩ wa nyũmba? Mũndũ angĩhĩa rĩ nake atĩa? Nĩ wakora mũndũ nĩ ahĩa. Ĩyo nderagwo tũgĩthomithio atĩ ũbatiĩ anga kũmũkunĩkĩria na mũrengeti, atĩ ndũbatiĩ kũmũitĩrĩria maĩ. Ngwĩciria macio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria na ndagĩtarĩ Mũkami. Hena atumia maroria ciũria haha, manjĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu tũranjũrĩria kana mũndũ no anyihanyihie hips. Auga ciake atĩ nĩ njarie mũno. Kũrĩ atĩ nĩ kae msafi. Ĩni. Hau. No cinyihio. Hips ti mahĩndĩ? Aca. Nĩ nyama? Nĩ maguta. Koguo ũguo twĩkaga nĩ kũgucia maguta mau. Kwĩ macini tũhũthagĩra, tũkagucia maguta, tũkanyihia hips, koguo no cinyihio. Koguo no hau hatikũbatara kahiũ? Aca, aca. He mũndũ ũrauga atĩ ena mbatata. Ena mbatata? Ĩĩ. Ĩni, no tũrute. Icio nacio nĩ ithĩnjagwo? Nĩcirutagwo. O hanini, kahiũ hanini tu, ne ona ndũgũkoma. Tũgũtũmĩra kĩndũ twĩtaga local anesthesia, tũgatheca o hau, tũkaruta na tũkahinga na uthi. Na tondũ ndirona ta wĩna hinya mũno, nĩ gũteithĩrĩrio ũteithagĩrĩrio gũtema andũ? Ehe, ndĩ fit. Twendaga andũ me fit. Rĩu ningĩ wakĩneneha mũno nĩ ũkũhema. Ĩni, tũrĩaga ngima. Breakfast, lunch na dinner, tũkagĩa hinya. Andũ aitũ mararia maroria ciũria nyingĩ mũno mũno mũno. Na mũtumia nake nĩ aheo mwana, ũrĩa akora atigagwo ahana, hihi ndeo ĩrĩcoka rĩ? Nĩ mũmĩcokagia ũrĩa yagĩrĩire? Kwanja ĩyo nĩ very popular, tũciĩtaga mummy makeover. Tũmaheaga time mambe mahone wega, mongithie, marĩkia magoka tũka Ĩkorwo nĩ arĩciara, nĩ arĩgĩa mwana rĩngĩ? Tũ encourageaga mambe marĩkie thabarĩ. Marĩkie mwana biũ. Oh. Marĩkia moke magatuona, tũkamekĩra mummy makeover, tũkanyihia nda. Tũciĩtaga abdominoplasty. Mũrie ciũria iria ciothe makĩenda mũthenya ũmũthĩ, tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria Njenga harĩa arĩ no gũtheka aratheka. Njenga, kĩũria ndona watũma nĩ ngũkũrĩria, ĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Kereria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa mwena wa Laikipia, teke tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro mũthuri ti Haron Njoroge wa Maina atũmenyithie nĩ atĩa na kũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Laikipia West, kũrĩa mwena wa Rumuruti. Haron. Thengio mũno, Ndĩritũ wa Ihũra. Toguo watarĩria, twĩ gũkũ thoko-inĩ ĩno ya itũra rĩa Rumuruti. Ĩno nĩ ĩmwe ya thoko iria nene mũno gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehe hamwe agũri na endia makĩria mũno a mahiũ. Na nĩ ũramenya gũkũ o gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa kaunti ĩno ya Laikipia, mwena ũyũ wa Olmoran, nakuo nĩkuo kũrĩ na mbĩtĩka iria ciĩkuo nĩ ũndũ wa ekinaĩ, makĩria mũno arĩithi arĩa makoretwo makĩgiana na arĩmi. Na ũhoro ũcio wa wagi wa ũgitĩri kũrĩa mwena wa Olmoran no ũhutĩtie thoko ĩno, ona ĩrĩ na andũ arĩa tũrona ũmũthĩ magakorwo nĩ manyihanyihĩte, Ndĩritũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo aingĩ ao maumaga na kũrĩa mwena wa Olmoran magoka kũgũra gũkũ kana magoka kwendia gũkũ. Na rĩu nĩ thoko ikoragwo ikĩrutithania wĩra rĩu na gũkũ ũguo matũra-inĩ maya, ta itũra rĩa Marura haha, onakuo kũrĩ ona ũhagũku wa ũgitĩri. Mũthenya wa ira kũrĩ andũ maratharĩkĩirwo na maratemangwo. Na nĩgetha tũhote kũmenya thoko ĩno na njĩra ndikandikĩru gũkĩra ũrĩa ningĩmĩtarĩria, reke twarianirie na ũmwe wa andũ arĩa mahũraga biacara gũkũ. Ũtwĩre wĩtagwo atĩa, na hihi thoko ĩno kũhana atĩa mũthĩ? Niĩ njĩtagwo John Gĩcero, ndĩ mũikari gũkũ Rũmuruti na vile vile ndĩ kĩrĩ o mũrĩmi gũkũ Rũmuruti. Thoko ĩno nĩ ĩtũ affectĩte na njĩra ndaihu mũno, tondũ wa okorwo nĩ mawĩra marĩa tũrutaga kana biacara iria tũrutaga gũkũ taũni, ũgakora nginya andũ aya ũrĩa makoretwo ma magĩũka makendia mbũri ciao na magacoka makaingĩra gũkũ matuka-inĩ makagũra indo ciao cia kũrĩa na mĩtu na ndũ. Rĩu thaa ici kwa ihinda rĩrĩ matiragũra. Okorwo nĩ ta ũngĩrora, thoko ĩno ĩ affectĩtwo mũno nĩ insecurity ya Olmoran, tondũ okorwo nĩ andũ ta arĩa mathiĩ maumaga Olmoran magoka kwendia gũkũ, magoka kwendia ng'ombe gũkũ na mbũri, ũmũthĩ matinoka. Kũrĩ andũ maumaga kũu magoka makagũra nĩgetha thoko ĩyo ĩngĩ ya Olmoran magathi mendia, ũmũthĩ matinoka. Koguo nĩ twaigua tũ affectĩtwo mũno nĩ insecurity ya Laikipia, na nĩ tũgeretie gwĩtana na igũrũ na kũrĩa guothe kũrĩ atongoria nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩheo ũgitĩri. Thengio mũno. Reke tũigue mawoni mangĩ kuma kũrĩ ũmwe wa aikaria gũkũ. Hihi twĩre gũkũ kũhana atĩa, kana na ũrutaga wĩra ũrĩkũ, ũgĩcoke ũgĩtwĩre thoko ĩno ũhoro ũcio tũraigua nĩ wa ma atĩ nĩ ĩhutĩtio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ wa Olmoran? Ĩĩ, nĩ tũhutĩtio. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Kimani na ndutaga wĩra wa matatũ, ndĩ ndereba. Nĩ tũhutĩtio gĩtũmi tondũ wa athii arĩa tũrakua tũragĩragĩra mbũri na kũrĩa tũgoka gũkũ kũrehe thoko, thaa ici tũtingĩmona tondũ matingĩhota kumĩra nĩ ũndũ wa insecurity. Aya ya kerĩ, nginya andũ arĩa magokaga thoko thaa ici rĩu ndũngĩmona, kuo andũ nĩ manyihĩte rĩu, nginya ona mbeca gũtirĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thengio mũno. Reke tũigue mawoni ma ũyũ nake. Hihi twĩre kũhana atĩa na nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha thayũ ũcokerere gũkũ? Njĩtagwo Kevin Mũrage wa Njohi kuma Kĩnamba, na ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũndũ gũkũ nĩ ũgitĩri, tondũ ndeto ĩrĩa tũronire kũrĩa Olmoran ndĩnatũkenia ona hanini. Nĩ kuona ũgitĩri nĩ mũhagũku, na andũ arĩa tũreciria nĩo mangĩtũteithia nĩ gavana na MP, tondũ Tondũ rĩrĩa mũndũ aretĩkĩrio gũikara na mũcinga, thirikari nĩ hatua ĩrĩkũ ĩroya? Ũndũ wa mbere ingĩciria kũndũ kũu gwĩkwo operation nĩgetha gũcokererie thayũ na andũ mahote gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa mararutaga hau gabere. Ũndũ wa kerĩ ingĩtarĩria nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ security ndũnanjia ira, nĩ ihinda rĩraihu mũno. Koguo handũ hau mabatiĩ kuoya ikinya rĩhiũ nĩgetha tũhote gũcokeria thayũ, tondũ rĩu ta Oromora thaa ici tũtingĩthira, tũrutaga biacara kũu na posta na thubiri ũrĩa ũngĩ. Rĩu andũ kũu no gũthama marathama. Tũroria na andũ nĩ twathurire thirikari rĩ, kaĩ thirikari thaa ici ĩkũ? Ndĩthiĩ kũndũ kũrĩa na ĩethe onakorwo nĩ jeshi, kana wakorwo ndĩkĩrĩ na hinya ũcio, ĩgethe andũ a UN teithio, kũhoya ũteithio kuma na nja. Ũguo nĩguo ingiuga. Thank you mũno, Ndĩritũ. Ũguo nĩguo kũhana na nĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere makĩhanĩkaga gũkũ, na ona andũ arĩa marahũra biacara thoko-inĩ ĩno marauga kũrĩ ona kaguoya keho, nĩ tondũ matiramenya ũrĩa ĩrĩinĩkĩrĩra mathaa-inĩ ma mũico biũ marĩa ma hwaĩ-inĩ ma kũhinga, makiuga hihi nĩ gũkoragwo na tũmaũndũ hĩndĩ ĩrĩa na kũrĩa rĩu mwena wa Olmoran na matũra marĩa mangĩ marigicĩirie gũkũ Laikipia ĩno ya ithũĩro na Laikipia ya rũgongo. Hĩndĩ ya gwakorwo na tũmaũndũ ũguo, nĩ nĩtuo tũcokaga rĩngĩ gũtuthũra maũndũ, na maũndũ maingĩ maumaga thoko-inĩ ta ici. Ta rĩu thoko-inĩ ĩyo ya Marani, mũthenya wa Jumaine ya kiumia gĩthiru, nĩkuo maũndũ mathothokire, na nĩkuo na nĩmo macũngĩrĩirie mbĩtĩka ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩrĩ rĩothe. No rĩu reke tũthikĩrĩrie, twaranĩrie na maitũ ĩ haha, twaranĩrie nake arĩ wa mũthia, nĩgetha atwĩre hihi gũkoretwo kũhana atĩa kumana na inyuĩ mũrĩ atumia. Inyuĩ mũrona maũndũ mahana atĩa gũkũ ũhoro wa ũgitĩri? Asante sana. Niĩ njĩtagwo Susan na ngoragwo ndĩ chair Rumuruti Voice Community Based Organization. Ona rĩu twĩ haha thoko-inĩ ya mbũri Rumuruti, twaima kwa DC tondũ nĩ irio tũracanya nĩgetha tũtwarĩre andũ aitũ arĩa marĩ Olmoran. Nĩ ahũtu mũno, thigari iria irĩ kũu itirĩ gĩa kũrĩa. Nĩ tũkwarĩtie na amwe ao na magatwĩra maratũhũrĩra thimũ tu magĩtũhoya irio, matiroima nja. Ira kũrĩ mwanake ũrokaga thoko gũkũ ya nyanya, arahũrirwo atanakinya Olmotonyi na aratemangwo na aratunywo kĩrĩa ararĩ nakĩo. Koguo nĩ tũra appeal kũrĩ well wishers matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũcokia thayũ, tondũ Olmoran ĩtarĩ na thayũ, ona ithuĩ Rumuruti tũtirĩ na thayũ, tondũ rĩu no gwokoka marokoka maumĩte Olmoran makuhĩrĩirie Rumuruti. Koguo thĩna wao nĩ thĩna witũ. Asanti. Thank you mũno, Ndĩritũ. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa ĩ gũkũ, na rĩu twarĩkia kuma haha tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinyagia kũrĩa mwena wa Olmoran, kũrĩa tũrerwo mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Rift Valley, George Natembeya, marĩ hamwe na mũnene wa rũhonge rwa borithi bũrũri-inĩ Hilary Mutyambai megũkorwo magĩkinya ihinda o rĩothe kuma rĩu, nĩgetha magĩtarĩrie hihi na mahe andũ mwĩhoko, na magĩtarĩrie ũhoro wĩgiĩ birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio, harĩa ĩkinyĩte na umithio ũrĩa monete, na hihi gũthiĩ na mbere nĩ mĩhang'o kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ mekũhũthĩra nĩgetha hihi kwandandũra na gũcokereria, kwandandũra mĩhang'o ĩyo ya birigiceni na gũtigĩrĩra atĩ aikari nĩ macokerio mwĩhoko wa thayũ wao, na atĩ nĩ mekũhota gũcoka mĩgũnda-inĩ, tondũ kwa ihinda rĩrĩ, Ndĩritũ, toguo waigua mũtumia ũcio atũtarĩria, andũ aingĩ mahũrĩte kambĩ ceceni-inĩ ya itiganĩte, ceceni-inĩ ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune Marani, kanitha-inĩ wa Catholic wa kũu Olmoran, na kinyagia itũũra-inĩ kana cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olmoran. Angĩ nao mahetwo ũikaro nĩ andũ ao arata arĩa makĩte kũu Olmoran, na angĩ magakombora kũu. Ũguo nĩ kuga nĩ gũkũgĩa na ĩrĩa ĩtagwo human crisis, ũhoro wĩgiĩ kwaga irio, kwaga maĩ, tondũ andũ aya nĩ mũndũ ũramenyerete kwĩmathĩra, no rĩu atigĩte irio ciake mũgũnda, nĩ gũbuthĩra irabuthĩra mũgũnda, ingĩ ikarĩithio mahiũ, rĩu we agetharĩra Marani taũni. Na nĩkĩo waigua gũkĩrĩ na ihoya rĩu kana appeal ĩyo ĩraikio atĩ andũ arĩa mangĩhota gũtwara irio mwena ũcio wa Olmoran magerie gũteithĩrĩria aikari acio a Olmoran nĩgetha thayũ ũcoke, na kwa ihinda rĩrĩ operation ĩrathiĩ na mbere kana birigiceni ĩrathiĩ na mbere, mahote gũkorwo mena kanyamũ mangĩrĩa, handũ, kĩndũ gĩa kwĩhumbĩra, handũ ha gũikara na maũndũ ta macio, nĩgetha magĩthaitĩrwo, arabu nayo thirikari ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria birigiceni ĩyo ĩrathiĩ na mbere rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy. Rĩu gũcokia mwaro kũrĩ we, Ndĩritũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mĩario na ndereti ĩgiĩ maũndũ ma mogwati. Ta mogwati maya marĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia na mangĩ. Ndĩritũ yo muno. Haroni Njoroge wa Maina, na ukimenyerere, ugathima kona uria gukihana, ndugagithie kuria gukiri kuru muno. Na poleni sana, nĩ njũĩ nawe umĩte itũra rĩu, na twĩna mwĩhoko thirikari kũhĩtũkĩra RC na IG, ũhoro wĩgiĩ itoi icio nĩ igũkorwo ikĩhotomio na gũcokererie thayũ. Tũrakwendera ũhoro wa ũhotani. Haroni Njoroge ũcio nĩ Haroni Njoroge, mwandĩki witũ wa mohoro matũra-inĩ macio, na akiumĩtwo na kũu mĩena ĩyo. Nĩ agũthiĩ na mbere na gĩkũmenyithia harĩ mohoro maitũ ma oro mũthenya. Kĩnjũke kũrĩ we Michael, rĩu ta kũu ũhoro wa emergency ũhana atĩa? Ĩ rĩu tondũ nĩ ũkũigua kwĩna andũ mararathwo, kwĩ andũ mahũrĩtwo, kwĩ andũ marahũta, rĩu kũu nĩ kũbatiĩ gũkorwo gũgĩcetwo kambĩ kana harĩ ũhoro wĩgiĩ mogwati marĩa maroneka kũbatiĩ gũikara gĩtwo? Kwĩna andũ rĩu maraikara thoko-inĩ icio kũu Morana kũrĩa kũngĩ, rĩu kũbatiĩ gwĩkwo atĩa emergency care? Mwena-inĩ ũcio rĩu ũthiĩ ũgakora rĩu ĩrathiĩ mostly hena medical side na hena humanitarian, tondũ rĩu okorwo hena aya marathĩtwo, he aya okorwo nĩ kũhũrwo rithathi, hena arĩa rĩngĩ maratũmĩra mĩguĩ, hena maratũmĩra mabanga. Mau nĩ majeraha tofauti, koguo kiriniki iria ciĩ hakuhĩ hau wega. Rĩu thirikari nĩ yekire kĩndũ gĩtagwo devolved government, na most of the thing is nĩ kũ devolve ta health care, gakora nginya ona harĩa remote area nĩ ũrathiĩ ũgakora hena ga clinic eho. Rĩu thĩna ũkagĩra rĩngĩ gatirĩ na enough equipment. Ta rĩu okorwo nĩ arĩa magĩũka, mũndũ akiura thakame rĩ, no nginya ũngĩmenya atĩrĩ, no nginya mũtige mwĩke atĩa, mũteithĩrĩrie mũndũ ũcio, otherwise yathiĩ na mbere na kura thakame no egũgĩkua. Koguo cia mbere nĩ resources cia tũkiringi ta tũu. Thĩna ũngĩ ũrĩ challenge ĩngĩ, ũgakora gũtirĩ na andũ aingĩ, arigitani aingĩ itũra-inĩ ta rĩu. Rĩu mũrakora rĩngĩ health centers icio ciĩna mũndũ ta ũmwe kana erĩ, arigitani erĩ kana atatũ, na wareherwo andũ ta 20. Rĩu hau nĩguo manjagia gwĩciria ũhoro wa referral, to mũtingĩ manage nayo referral ĩno rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ gũturuta andũ acio kuma hau nginya thibitarĩ na kĩ. Rĩu ũkarora okorwo nĩ ambulance iria ciĩ kũu, he arĩa megũtũmĩra ici cia barabara, ngari ambulance ici cia barabara, na he iria megũgĩtũmĩra ndege, tondũ rĩngĩ okorwo nĩ mũndũ enda kũrutwo na ihenya kũu arehwo. Ta mũno borithi nĩ njũĩ mena cover mahetwo nĩ NHF, na nĩ tũthiaga kuma evacuate most of the time. Rĩu ũcio nĩ watũmĩrwo okorwo nĩ either nĩ helicopter kana ũgagĩthiĩ ona ndege ĩrĩa ũgĩthiĩ either PC12 kana King Air tofauti, nĩ ũndũ wa guo merĩ gũtirĩ na iwanja njega cia ndege, magagĩtwarwo rĩu thibitarĩ. Ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ hena kesi ũraigua nĩ maumĩte kwao nyũmba-inĩ ciao, rĩngĩ nĩ tondũ nyũmba nĩ njine, magathiĩ gũikara kũndũ ta rĩu thoko-inĩ. Kĩrĩa maretha kũu no handũ mũndũ ĩ harĩa ũtegũkiurĩrwo. Rĩu hau nĩho humanitarian nayo ũkaga. Ningĩ ũgakora rĩngĩ hena organization ciĩkuo ciroka na rĩngĩ tent, mũkaheo rĩu hama, gũkĩringana mũigana atĩ okorwo nĩ hama ĩno ĩkagayanio, ĩno nĩ atumia na ciana, na ĩno nĩ na ĩno nĩ males kana nĩ athuri me mwena ũyũ, othe mena needs tofauti. O ta rĩu kũu nĩ ta IDPs rĩu? Yes, nĩ IDP. Ũhoro wĩgiĩ irio atĩa, tondũ no igua ũkĩrwo nginya ona borithi matirĩ na gĩa kũrĩa? Rĩu nĩho humanitarian no rimekane. At the same time twĩna issue ya drought in Kenya. Ĩĩ, nĩ kwarĩte mũno. Rĩu nĩ kwarĩte mũno, koguo rĩu kĩrĩa gĩkaga rĩu nĩyo nĩ wĩke contingency measure na ihenya mũno. Hena ũrĩa ũkaga nĩ thirikari ĩka respond tena, hena well wishers, okorwo nĩ United Nation World Food Program na arĩa angĩ magĩũteithagĩrĩria maũndũ-inĩ mo ma humanitarian, Kenya Red Cross oho nĩ megũka. Well wishers nĩ rĩu nĩ ta mũndũ taniĩ kana tawe ũkauga atĩ nĩ ngũruta ngũnia ya irio kana nĩ ngũtwara nguo kana nĩ nguga. Ta rĩu most of the time nĩ ũgũkora andũ ta ithuĩ rĩu tũkebanga tũrĩ andũ ta igana ũna, tũkagũra ndawa, tũgathiĩ gwĩka medical camp kũu ya free. Rĩu nĩ gũthondeka tũrathondeka acio for free, tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ndĩngĩhota kuga atĩ nĩ ĩgũthondeka thibitarĩ hĩndĩ ĩyo na ĩrũgame. Rĩu ĩyo nĩ humanitarian. Koguo rĩu haha hena kũmahe irio, he kũmathondeka na gũcoka kũrora atĩrĩrĩ, rĩu rĩ Kĩrĩa gĩtũmĩte maume harĩa rĩ, tondũ ũngĩkiuga nĩ ma harĩa ĩno nĩ yakiuga nĩ hana ta yathira rĩ, ningĩ ũcoke ũmere macoke kũrĩa kwao rĩ, na rĩngĩ matiiguanaga, rĩngĩ niĩ na neighbor wakwa tũtiguana, hau nĩho thĩna ũrokĩra rĩ. Rĩu hau nĩ conflict resolution mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩmenya ũguo, rĩu gũkĩmarĩria as well, nĩgetha macoke magagĩcoka kĩ maica-inĩ mao baadaye. Okay. Ĩĩ. Elvis, reke tuge rĩu nĩ warutwo gũkũ na watwarwo kuo, kũbatiĩ gũkorwo kwĩna meharĩrĩria mahana atĩa? Thibitarĩ-inĩ kana? Ĩ, tondũ andũ aya waigua rĩu nĩ andũ ma me kũndũ thoko, me kũndũ tũthibitarĩ kũngũcia nĩ tũ dispensary tũrĩa twĩ kuo. So ĩno ti setup atĩ nene ta ya thibitarĩ. Andũ arĩa me kũu mabatiĩ gũkorwo mena kĩ, na andũ arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa mogwati rĩ, mabatiĩ gũtwarwo nako? Kaingĩ ũrĩa maikauga nĩ humanitarian na medical bit of it. Kaingĩ ũkoraga those marginalized communities hatirĩ facilities enough kana gũtirĩ mathibitarĩ cingĩhota kũhandle such emergencies, big emergencies. Koguo kaingĩ ũrĩa mekaga nĩ evacuation from those areas, makarehwo gũkũ Nairobi. Kaingĩ marehwo Nairobi kana thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩngĩhota kũhandle such emergencies. Rĩu ta rĩu kũu kwĩna andũ mahũrĩtwo rithathi na angĩ magatemwo na mĩguĩ. Rĩu ta acio mangĩũka thibitarĩ, ũngĩka atĩa nao? Kaingĩ ũrĩa mekaga, okorwo nĩ mĩguĩ kana gũtemwo rithathi, kaingĩ harĩa twĩkaga casualty nĩ magũkorwo makĩ bleed o ta ũrĩa ngũkwĩraga hau kabere. What we usually do kaingĩ nĩ gũ stop bleeding ĩno, tondũ ndũngĩhota kũruta bullet. Okorwo kwĩna bullet ĩingĩrĩte thĩinĩ, ndũngĩhota kũmĩrutĩra harĩa casualty. Koguo mũrwaru ũyũ no nginya athiĩ kũ no nginya athiĩ theatre. Koguo kaingĩ ũrĩa twĩkaga harĩa, kaingĩ nĩ tũgũ stop bleeding ĩrĩa, korwo nĩ kũ apply pressure, korwo nĩ kũmĩoha na bandage, at least ũga control bleeding ya mũrwaru ũrĩa, but nĩguo by the time athiĩ theatre stable na surgery no ĩhote gwĩkwo. Mĩguĩ nayo ndũngĩhota kũmĩruta, tondũ wahota kũmĩruta ũteme cause more damage than the initial damage ĩrĩa yuma ho. Koguo kaingĩ nĩ casualty nĩ gũ stabilize patient for the next procedure. Ĩ mũndũ ũngĩ angĩũka ona kũrĩa mũkoragwo thibitarĩ na akorwo ndarĩ na mbeca, ndarĩ na kandi, andũ acio no mũmadimĩtaga kweri? Tũmonaga, tondũ by the end of the day tũrĩ o andũ. Ĩĩ, na nĩ tũrĩ ngoro. Koguo mũrwaru nĩ agũka, nĩ akũingĩrio harĩa casualty. Kĩndũ kĩa mbere, ndũngĩambia kũrĩhia mũrwaru ũyũ. Tondũ rĩngĩ ona ndareigua. Ĩĩ, tondũ kaingĩ ona ndareigua. Tondũ tũkĩragwo atĩ nĩ gũkaga rĩmwe andũ makarehwo mũkaga kũmoya. Ahe, tũtiagaga kũmoya. Nyome ngoragwo nyũmba-inĩ cia mohoro. Atĩ? Ũyũ njiguaga. Ĩĩ, kana tũtiagaga. Nĩ watho mũrwaru wothe angĩũka oyo nĩ thibitarĩ? Ĩĩ, nĩ watho. Kũngĩtuĩka atĩ nĩ twatigire mũrwaru, twagire kuoya mũrwaru nĩ ũndũ wa mbia, then hau hena gathĩna between us and the ĩgũtamwo ta negligence. Mũcokaga gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa admission rĩ? Ona kaingĩ ona emergencies matirĩhagio. Ũkoraga wa stabilize patient, patient e sawa. Rĩu o ta ũrĩa kugaga, nĩ gũkoragwo na referral system. Mũrwaru nĩ oka akũhanaga ũũ no ũũ no ũũ, nĩ wa stabilize patient. Koguo kaingĩ ũgũ stabilize patient, okorwo nĩ akũhota admission ya thibitarĩ ĩrĩa ũraruta wĩra kana harĩa ũrĩ, okorwo nĩ akũhota, then you admit. Okorwo ndangĩhota, nĩ gũkorwo na referral system. Ĩ next of kin arĩũkĩra kũ? Next of kin okagĩra harĩa kũ make decision ya mũrwaru, to mũrwaru nĩ oka e unconscious, e unconscious. Enda gũthĩnjwo kũndũ. Enda gũthĩnjwo handũ ndangĩhota kuga kana kũheana consent ya gwĩkwo surgery. Koguo kaingĩ next of kin ũrĩa harĩa gũkĩra nĩ kũheana consent ĩyo. Na in case next of kin ndarĩ ho, nĩ tũkoragwo tũhetwo rũtha ya kũ make decision, kũ make mũrwaru ũyũ decision. Thank you. Twathiĩ tũcoke rĩu rĩ, nderonga ndĩraikara mũno harĩ we. No rĩu ngũthiĩ ngĩcokagia ciũria ndagĩtarĩ Mũkame. Hena mũtumia ngaro ĩ haha ĩroria atĩrĩrĩ, nĩ mbe one nyondo inyihagia atĩa na irĩhagia atĩa na kweheria maguta mwĩrĩ wa mũtumia ũkostaga mbeca cigana? Andũ a Kĩmũrĩ me kanyamũ mũno koguo matiramaka. Nyondo cinyihagio na surgery, of course. No mũhaka So you are tũteme. Admitted? Ah, you have to be admitted. Ũgũka consultation, ũnjĩre mathĩna maku, kĩkĩra gũthumbũra physically na psychologically, tondũ nyondo nene nĩ cithumbũraga mũndũ psychologically, tondũ ndũkũhota kwĩhumba ũguo ũrenda, ndũkũhota gũthaka sports, ndũkũhota gwĩka maũndũ ũguo ũrenda gwĩka. After consultations, no mũhaka make sure we ndũrĩ na any issues mentally. That is, I think, very important. No Wĩ mũhaka I stable. Put it out there, yeah. Ndũrĩ na any mental issues. Ndũrĩ unstable. Ĩĩ. Nĩ tũgirĩtio gwĩka surgery on any person who is Is it mũndũ- mentally unstable. Hihi unstable nĩkĩ? Nĩ depression? Nĩ depression mũno Ka nĩ mũno, na ti ũroka kĩongo? depression. Kwĩ kĩndũ twĩtaga, ndiũĩ kana nĩ maiguĩte, body dysmorphic disorder. Ĩyo no ũndarĩirie. Ĩĩ, kwĩ mũndũ wĩ sawa biũ, no erora gĩcicio-inĩ onaga e mũcong'i. Oh. Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩyo you are unstable Ĩĩ. state ĩyo, ndũngĩhota kũ make decision. Ĩĩ, tondũ ona ndagwĩkĩra surgery, ndũkaiganĩra. Ndũkaiganĩra, tũgũtinda nawe ona no ũnjũrage. Atĩ ningĩ nĩ wathũkirie makĩria. Ĩni. Rĩu ũkahaha nyondo. Rĩu nyondo rĩ, marenda kũnyihia nĩ mbia cigana marenda kũmenya? Kĩũria kĩu rĩ, kana ikostaga takĩ? Tondũ nĩ discussion, ndirenda kuga he clear cut amount. It's usually a discussion. Ĩĩ, reke njuge ũguo. No nĩ makĩria ma 100,000? Aye, of course. No ti mirioni? Aca. He mũndũ uga Aca. atĩ Aca. kana nĩ akwendia kĩea gĩake Ruai. Aca, ndekwendia. Ĩĩ, koguo nĩ kĩndũ reasonable. Nĩ kĩndũ reasonable ningĩ. Na no Ũguo take mauga time. Ĩĩ, ũguo mauga rĩ, we are human also, tutira, we understand it's a, nĩ mũrimũ, tondũ nĩ mũrimũ, we are also No, human. No gwĩtuĩkaga nyondo nene nĩcio njega, tondũ kwĩna angĩ nao maroria atĩrĩrĩ, nake twake atĩ tũnini mũno, nĩarenda inenehe. Ĩĩ. Ũngĩ ũranyandĩkĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ eragwo nĩ abatiĩ gwĩkĩrwo silicone. Ĩĩ, kwĩ arĩa ningĩ me nyondo nini mendaga ciongererwo, koguo kwĩ different ways tũngĩongerera. No tũrute maguta haha nda, waigua wĩna nda nene, no tũrute maguta nda-inĩ kana hips, twĩkĩre nyondo-inĩ okorwo ndũrenda silicone. Maguta macio nĩ megũcokia nyondo? Ĩni, cikaneneha wega na nĩ natural, tondũ hatirĩ kĩndũ foreign. Ĩ iria igwĩte? Ona icio no tũthondeke. Icoke ũrĩa ciarĩ? Ĩĩ. Hĩ. Oh, okay. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, magũrũ, agĩkorwo magũrũ make mathiaga ta marĩ kĩrĩa, Oh, ta marĩ bow-legged. ta marĩ mbogoro. Oh, magũrũ Magũrũ mbogoro. nĩ mũthondekaga? Magũrũ mbogoro mau nĩ mahĩndĩ, koguo mau nĩ more of an orthopedic surgeon, nĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ. Ĩĩ. Harĩ mũndũ ũroiga nĩ akoragwo na nderu gũkũ tatũ, no ti ta ici ciakwa ici, no nĩ mũtumia. Ao, nĩ mũtumia. Icio nacio nĩ mũrutaga? Ĩĩ, cirutagwo na laser. Igacinwo? Ĩĩ, cigacinwo multiple sessions, tio rita rĩmwe, no mũhaka oke maita maita maigana ũna. Maita maigana ũna. No nĩ Laser no ĩrehe cancer? Aca, ndĩrehaga cancer, tondũ nĩ ĩkĩtwo research, nĩ kĩndũ gĩkĩtwo research, koguo nĩ safe. Ĩĩ, ndĩrehaga cancer. Mũtumia nĩ agĩa mwana na no ũguo ũguo nĩ arĩkia kũgĩa ciana, nda ĩno ĩrĩcokio atĩa? Nda ĩno ĩcokagio na surgery, koguo no mũhaka mũndũ amenye ũguo. Ah, nĩ maguta na ngothi, tondũ ngothi mũndũ agĩa mwana rĩ, nda na ngothi ĩkaneneha, na muscle ĩno ĩ thĩinĩ nayo ĩkaneneha. Koguo tũgĩka surgery tũrutaga the excess nyama, maguta, na tũgathondeka muscle ĩno ĩ thĩiniĩ ĩgacokana thĩiniĩ wega. Mũgũtema kana mũgũtema mĩena? Tũtemaga haha thĩ. Oh. Tarĩ kĩrema gĩa CS. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu nĩkĩo kĩrema kĩu kĩhithagwo nĩ thuruarĩ. Koguo na mũndũ ndangĩmenya. Ĩĩ. Okay. Maũndũ nĩ maingĩ. Ĩ tũmaguta? Tũmaguta. Nĩguo mũndũ anyoroke. Ĩĩ, nĩ tũrutaga. Ĩĩ, ndauga maguta, kwĩ maguta ma kwĩhaka. Ĩĩ, nĩ harĩ maguta ma kwĩhaka. Nĩguo andũ manyoroke. Ĩĩ, mũndũ anyoroke. Oh. Ĩĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũthenya wa mũthĩ tũraria. Tũgũikĩria tũgĩcokereria gĩtagwo kĩmũrĩ. Na mũndũ ũranjĩra atĩ athuri atĩ nao makoragwo na nderu nyingĩ nginya cia gĩthũri na mũgongo. Icio nacio nĩ mũrutaga? Ĩyo nacio cirutagwo na laser. Laser nĩ very very useful na ona ndĩrĩ ruo. Koguo we no gũka tũgakũharĩria wega. Ũgakoma hau tũkĩhĩtũkagia mwĩrĩ-inĩ na ũgacoka mũciĩ. Wĩ mũgonie hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, ĩhĩ, o gũkoma hau tu. Ndũkũigua ruo, ũkũigua ta ũrathecwo hani. Ĩ gatagatĩ-inĩ ka laser na waxing? Ũngĩ recommend kĩ? Ĩ waxing ĩ ruo tondũ nĩ kũgucia tũragucia njuĩrĩ. No laser no kũhĩtũkia igũrũ. Yũrage cells. Yũrage cells. Njuĩrĩ ĩkagũa. Ĩĩ. No ũguo ingĩkwĩra no nĩ many times. Koguo you have to be very patient. Ĩ pimples. Pimples. Tarĩu ici cia a teenage. Kana andũ makoragwo mena hormones itũmaga mũndũ. Icio nacio mwĩkaga atĩa? Icio kwanja the first thing nĩ kũmenya nĩkĩ kĩra cause the acne. So most of the time tũgũruta wĩra na either a dermatologist kana a physician. Tondũ okorwo nĩ hormonal rĩ, no mũhaka tũhakikishe hormones icio ci stabilized. Koguo tũtikũ tũkũruta wĩra na another physician kana dermatologist. Twambe tũmenye the cause. Twa stabilize the hormones rĩ, ithuĩ harĩa tũgũkĩra nĩ kũ deal na the scarring. So one, laser nĩ ĩrutaga wĩra hau. He kĩndũ twĩtaga chemical peels. Tũkahaka chemicals ũthiũ nĩgetha scarring ĩyo yume. Nĩ chemical pills ndiragwo nĩ irĩ side effects? Citirĩ side effects atĩ iria njũru tondũ tũrahũthĩra very mild chemicals. Na ningĩ nĩ kĩndũ tũthomeire, koguo tũtingĩka kĩndũ kĩrĩa gĩgũkũ harm. So we can do the chemical peels, gwĩ kĩndũ twĩtaga dermabrasion. Tũkahĩtũkia kamacini ngothi-inĩ nĩgetha tũrute that scarring. Alafu laser ningĩ nayo nĩ njega mũno when it comes to rĩu the scarring from the Laser acne. nayo ĩ goro? Kana ũrĩrĩhaga na sessions? Ũrĩhaga per session. Koguo ũgũka ningĩ consultation tuone the extent of the scarring, tũbange tuone ũkwenda gũka maita maigana. Na ũrĩũkaga ta maita maigana mweri-inĩ. Kĩhara waiga kĩhara nakĩo rĩ, njuĩrĩ no arehe na mbere nĩ ĩrĩmeraga? Ĩni, tondũ wa rĩrĩ tũraruta njuĩrĩ haha thutha, haha thutha rĩ njuĩrĩ ndĩrĩ dependent on hormones. Ona thutha? Ĩĩ, haha mũndũ njuĩrĩ yũraga nĩ ũndũ it's dependent on hormones. No haha thutha rĩ ndĩrĩ dependent on hormones. Koguo tũkũmĩruta haha kamwe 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 tũkĩrehaga haha mbere. Mũkarĩkia rĩ? Thikũ ĩmwe, ta thikũ ĩmwe tũkwĩraga ũ block a whole day. Ũke wĩikare thĩ. Tũkũigĩre music hau wega na tũirio. Tũgũthakĩre hau nawe tũkũrutĩre Rĩu nĩ wĩra ĩrĩmeraga? wega. Ĩĩ, nĩ kũmera wega mũno. Ndũrĩ ũguo tondũ wa rĩrĩ mũndũ rĩngĩ no athiĩ atemwo, atemwo thĩinĩ wa accident, njuĩrĩ yume kana nĩ ahĩa. Ĩĩ, ũhĩe, exactly. So Ũguo that's nĩguo one of the andũ arĩa mahĩte especially no twĩke hair transplant kana kĩndũ kĩngĩ twĩtaga tũmĩtaga tissue expander. Kwĩ kĩndũ twĩtaga tissue expander. Koguo especially ta andũ arĩa mahĩte tondũ they suffer a lot rĩ, kwĩ ka balloon twĩkĩraga haha hena njuĩrĩ, tũka expand hau Arabu tũgoka tũgathongithia mbere, okorwo mũndũ ahĩte haha tũgathongithia, tũka expand haha hatahĩte, arabu tũkaruta surgery, tũgoka tũgathongithia njuĩrĩ hau Ĩ mbere. Sunburn? Ĩĩ. Sunburn. Ona sunburn rĩu nĩ kũ depend na degree. Okorwo nĩ minor, wĩhake maguta nĩ ũkũhona. Ĩĩ. Most of the time it's usually minor, koguo wehaka maguta rĩ, nĩ ũkũhona wega. Oh, okay. Hena mũndũ wĩtagwo Brendan aroiga atĩ nĩarenda kũgĩa gata. Tondũ atĩ acekehete ta mũrangi. Rĩu atĩ ka ĩyo nayo nĩ mũkiriĩtaga. Ĩĩ, nĩ tũkiriĩtaga kana arĩe, okorwo mũndũ arenda ũkarĩa wega. Arĩ indo cia maguta. Ĩni. Nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya tũmĩtaga Health Thursday. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Tũgĩcokereria no ndagĩthiĩ ngĩthomaga, ngĩthoma itanathiĩ kũrĩ mbeca heo kĩũria oro kĩmwe tu ndorio ũhoro wĩgiĩ deep sunburn. Deep sunburn ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtreatwo atĩa na nĩ ndũ ĩyo? A deep sunburn, ũru wake rĩ, ithiaga ĩga convert to a burn. Rĩu ena burn nĩ kwenda kũdresswo, tondũ wekĩra nguo rĩ, nĩ ũkũigua ruo, koguo yendaga tũgai.